Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno. Turekere mawigie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai ndari thina. As long as we murata wake Jesu Kristo egucerera nginya kaburi-ini ona rio kwite. Kwambĩrĩria muthenya wa Jumatatu kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Jesu Murata utaka koikoro nitu ayaka nyumba yothe kirika niamikirire Murata ri hinya ayure jamba Jesu Murata utaka koikoro nitu. Ayure jamba Jesu Murata utaka koikoro nitu ikoro cia thĩ ciĩtagwo yaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu Murata utaka koikoro nitu. Ayure jamba Jesu Murata utaka koikoro nitu waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu Murata utaka koikoro nitu. Ayure jamba Jesu Murata utaka koikoro nitu wendani na tha na ũhoreri ciarathimirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesu Murata utaka koikoro nitu. Ayure jamba Jesu Murata utaka koikoro nitu. Ayure jamba Jesu Murata utaka koikoro nitu.
Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
mekuo magakire karuthi ya irathiro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
nĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩtwakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia Hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwe ndehokera, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo. Monene waita niwe ndehokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa, ukahotana mbũrũ imbara ndũĩra mbareno.
njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene wa ita niwe ndĩhokera Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania Nani akae mundu na derisukwo Aremi Hwa-ini kana muikare Ikurai matu kana muhike Gutiri watho mweru kitio kaima iguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi Hwa-ini kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte kaima igũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene
mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
Jerusalemu yoero na thĩnjĩri-Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩtwakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia Hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu Murata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwĩna Murata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginya kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.
cianyu no nyende gutindaga cikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera no nyende kwihumba uri nywe mwenda ngekiraga fashoni oi mwene renge ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera ĩno nyende gũtonya nyũmba-inĩ imwe irĩ thĩ nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre mwe moko igũrũ na mũngenerere no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera ĩno nyende kũrĩaga maruga-inĩ manyu no nyende kũnyuaga maruga-inĩ manyu no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni wega Ngai wakwa ni kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria para wanarũa ndũiga ni wega
rĩaku rĩroneneha. Nĩtunĩte maathani maku 10 na tũkagerera njĩra itangĩkũgocithia, tũgeka maũndũ matangĩgũkenia, maũndũ matangĩgũteithia. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha. Tondũ nĩ ũrĩ hinya, mũthamaki, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha no tũtongoria rĩwe. Rĩu twĩ haha mahoya-inĩ ma Hwa-ini, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũririkane tu no tũiguĩrĩre tha no twarane hamwe na ithuĩ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Na tondũ wa hinya na ũnene waku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa ma tũtongorie no twĩke maũndũ manene. Nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ twatinda cikaro itiganĩte, no nĩtwagũtĩĩa mũno na twakũnenehia mũno Mwathani. Nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũmenyereire, ũgatũhotanĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ũgacoka ũgatwĩhokera gũkorwo twĩho kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mahoya-inĩ ma Hwa-ini, nĩgetha tũkwambararie na tuge nĩ ũrĩ hinya na wĩ mũtheru. Nĩtũĩ mahoya-inĩ maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa tũgũkũhoya nĩ ũgũtũhe, ũrĩa tũgũkũria nĩ ũgũtũcokeria, ũrĩa tũgũkwĩra nĩ ũgũtũthikĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũrĩa tũkwaria nawe Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũgũtũthikĩrĩria na nĩ ũgwĩka kũringana na ũrĩa twĩrirĩirie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, mũthamaki wa thamaki. Ndenegera na moko-inĩ maku hamwe na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao marĩithio matungate no mamenyerere. No ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangari. Arĩ o kũrĩa arĩ mũririkane Mwathani no mũhotanĩra no mũtoranĩrie. Athuri aya Mwathani tũgomanĩte nao mahoya-inĩ ma Hwa-ini. Angĩ marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya matũũra matiganĩte. Angĩ marĩ mabũrũri matiganĩte, mabũrũri ma nanja. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndamaiga moko-inĩ maku. Rĩithia athuri aya, rĩithia atumia aya, anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ndamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmeke maũndũ manene. Ũmaririkane, ũmatoranĩrie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwambararia na tũgĩkũnenehia. Tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Tũkiuga ũhotani nĩ waku na thayũ nĩ waku, we ũiyũirwo nĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũkĩambĩrĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kwambanĩria hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũthikĩrĩria twakaya. Twaringaringa mũrango gwaku tũhingũrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twamathia kiugo gĩaku tũma tũgĩtaũkwo na tũkĩmenya na tũkĩone. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndatheria studio na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria rĩera rĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya ndĩnyihĩtie mũno gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa kumanaga na kũrĩ we. Ndetia thayũ na gĩkeno ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani. Ndetia gũkwĩhoka mũno na gũkwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali iria cinamagĩrĩrwo nĩ andũ nĩgetha metongie. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali iria cinamagĩrĩrwo nĩ andũ nĩgetha mahĩngĩcie andũ meciria. Tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Jesu ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Jehova Jireh. Ũrĩa ũtoretie gĩkuũ na kwa ngoma, ũcio nĩwe tũkwambararia mũno. Ũyũ ũtetigĩraga gĩkuũ, Jesu njamba ĩrĩ ũrũme. Ũyũ ũingĩraga kaburi-inĩ na ndaikare kuo agaikũrũka kwa ngoma na agakua bungũro. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai mwene hinya wothe. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mahinda maya, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũkwambararie na tũgwĩte Ngai witũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake na tũrĩ airĩtu. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga wĩ mũtheru na nĩ wagĩrĩire gũtĩo na gũkumio. Nĩ wagĩrĩire kwambarario, nĩ wagĩrĩire gũtĩo maũndũ-inĩ mothe. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki. Jesu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũrokire gũkũ mũhuro wa riũa na ũraruta wĩra wothe na ũroiga nĩ warĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũrĩ athuri a kĩgongona gĩkĩ twambararia moko maitũ na igũrũ. Tũrĩ atumia a kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma Hwa-ini twambararia moko maitũ na igũrũ. Ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma Hwa-ini twambararia moko maitũ na igũrũ. Tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, ona tũrĩ ciana cia ngenge. Tũgĩkwĩra ũtũiguĩrĩre tha na ũtũririkane. Tũiguĩrĩre tha na ũtũririkane na ũtũtoranĩrie mũno. Na hinya waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wonekane. Nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa ũthingu. We kĩgongona gĩa ũtheru. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gatagatĩ-inĩ ka mahoya-inĩ maya Mwathani nĩ kũrĩ na andũ mekuo marwarĩte. Tuĩka wa kũmahonia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha.
Nikuri na andu Ngai kigongona kia ciana ciao irwarite twika wa kuhonia ciana citu ni tondu ni uritha honia atumia itu honia athuri itu ni tondu ni uritha honia aciari itu ni tondu we wiki ni uhonanagia na aria moetwo reke mohorwo Mwathani twi moko-ini maku Mwathani tugikwira ni thengio ni tondu wa maundu mothe na turi thiini wa bururi wa Kenya bururi twendete twaunengera na moko-ini maku nigetha urithia riwe menyerera bururi uyu wa riwe Ngai kigongona kia matu-ini weka guo ngumonogoci ni ciaku ni tugukenerera muno na tukwira ni thengio mihumu ino tuhete reke tukugocithie nayo hinya uyu tuhete wa mwiri reke tukugocithie naguo Ngai kigongona kia matu-ini nigetha ritwa riaku ritio na rikumio tweiga hariwe tugikwira we niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu ni thengio ni tondu wa ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge ni manyitiriire wira uyu na njira ya mahoya ona njira ya indo ciao twamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno tugikwira nigetha wira uyu ugacire na urugame wi moko-ini maku tutingihota Mwathani utatuhotithitie tutingirugamia wira uyu ta urugamitie tutingikondwo no mo tatwirite Ngai kigongona kia matu-ini ritwa riaku rirotubugira aya marugamite na wira uyu Mwathani marutite indo ciao makaruta mihothi yao makaruta icunje ciao cia 10 na riu Ngai kigongona kia matu-ini makiokeka na magongona maria umathite na magathika muthamaki wa thamaki marutite nginya miro yao ya mbere ni tondu ni uritha Ngai wakwa Mwathani wakwa ndahitha indo ciothe irutitwo kigongona-ini iki thakame-ini ya Jesu Kristo reke ugocwo ni tondu wa indo ici no ndukanareke roho wa mwitio wonekane thiini witu ndukanareke roho wa kwiyambararia wonekane thiini witu tuhe kunyiha ni tondu wi muthingu na wi mutheru twi moko-ini maku Ngai kigongona kia matu-ini ngikwira migunda-ini iria andu aya marutaga maciaro mao utuike wa kumirathima na kumiririkana biashara ciao iria marutaga ndacihitha thakame-ini ya Jesu Kristo na tondu Ngai kigongona kia matu-ini Saitani ni enda kuhurunja indo cia andu a Ngai indo cia andu aya itikuhurunjwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo micii ya andu aya ndikuhurunjwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mawira maria marutaga na moko mao Mwathani rathima wira wa moko mao maria athuri maria atumia maria anake maria iritu ndamahitha guoko-ini gwaku Mwathani marathimire wira wa moko mao meke maundu manene muthamaki wa thamaki irio ciao itie kuhuna citite kiro migunda yao ndikuhunithia na ndiguthatithia biashara ciao itigutwika cia toro ni igutwika kiguni uturo-ini wao moko mao matikuhurunja ni gucokaniria megucokaniriria ni tondu ni uritha muthamaki wa thamaki uka uigue tha ni tondu ni uri hinya tweiga moko-ini maku tugikwira we niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu we niwe tugutura tukwambararitie na tukunenehetie tutigithukanie na uru wothe wa daimono na mibango yothe ya Saitani na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 tuhoe rwimbo Ira tuyete muremi wa maundu maingi yoino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba muria horo na ireto baba muria gana ciana cia ngenge iratoire ithite ngoro kiugo wa Saitani roho kakehingurira ngikena na ngiririria roho tuthie nake aria baba muria horo na ireto baba muria gana ciana cia ngenge aria mena nguo njeru othe marĩ nako na Jesu nĩ aramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa horo na ireto baba mũrĩa gana ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ Murata wakwa kĩona we
amen amen. Ukiri mwega hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi ni umenyereirwo ni Ngai weekend iyo irikitie guthira. Ona nie ndire na uru ndina thayo wa Ngai na ngamenyererwo ni Jesu witu na ngaikara guoko-ini kwa Ngai uri uri hinya, guoko kuria gutacenjagia kana gukagaruruka. Ni honokete Jesu ni muriithi mwega na ndina thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai. Ni njui ni wonekanirwo ni Ngai na ni umenyereirwo ni Ngai na ni njui Ngai witu ni agwikite maundu mega. We hamwe na nyumba yaku, we hamwe na family yaku, hinya wa Ngai witu ni ukoretwo uri iguru riaku. No nyende unyandikire hau oro-ini uhe ndumiriri kuma mwena-ini wa YouTube, channel-ini yakwa ya Bishop John Githiri, na kuma mwena-ini wa Mahoya na Bishop John Githiri. Ngai amurathime na mwike wega undumire ndumiriri nigetha ngwire karibu ni tondu turatiganire muthenya wa ira na no tugitindite wega na twatigana kiroko na no tugikoretwo na thayo wa Ngai na Ngai witu ni mwihokeku muno muno. Twambe tuingire mwena-ini wa Mahoya na Bishop John Githiri, tuingire mwena-ini wa ndumiriri nigetha tumenye ndumiriri tukinyite na ndiretekia Ngai witu ni agwika maundu mega. Twina mundu gwitwo na Isop Muciri, Ngai mukinyaniria wa mahinda mega ni twaguthaitha kayole yo niguo kigongona githeru. Ngai arogocwo siku atine siku siku njoroge. Ngai akurathime. Ani Gordon ni ndakugeithia, Ngai akurathime na gwike wega. Mirigeto ni ndakuona, Ngai akurathime. Ani Jabi, Ngai akurathime. Margaret Jabi, Jehova nowe wiki, Ngai mwene hinya wothe, Ngai akurathime muno Margaret Jabi na gwike wega. Losa mwathani akumio kanitha, amen. Ngai akurathime muno na gwike wega. Ani Jabi ni ndakuona, Ngai akurathime muno na gwike wega. Favored Kesburu Lagui ni ndakuona, Ngai akurathime na gwike wega. Siko David ni ndakuona ukiuga amen. Ngai akurathime na uhurire thimu Siko David zona twarikia na Ngai witu no egukurathima na no egwika maundu mega. Margaret Jabi ni ndakuona, Ngai akurathime. Blessed Son twirigiciria kanitha waku na ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru, amen amen. Ngai akurathime muno Blessed Son. Janes Kamau ni ndakuona ukiuga yes Lord, God bless you. Na sinu gucokanĩria maracokanĩria. Ani Jabi ni ndakuona, Rose ni ndakuona, Lady Akahoi ni ndakuona, Keti Waji ni ndakuona na ni ukirite muno Keti Waji, ndirigite kuigua uria kana ndakuhana. Ngai akurathime muno muno na gwike wega. Betty Moas, Ngai akurathime muno. Charity G, Ngai witu akurathime muno na gwike wega. Monica Karoga, Ngai witu akuhotanire na gwike maundu mega. Ni gucokanĩria maracokania na Keti Waji hau. Tilisa Jacob, amen. Ngai akurathime. Siku njoroge, Ngai akurathime na gwike wega. Mire wa Rũĩ, Ngai akurathime. Blessed Son Siko David ni ndakuona. Mama ke Jimmy, Ngai witu akurathime muno muno na gwike wega. James Kamau ni ndakuona na gwike, Ngai agwike maundu mega. Evans Monique Tuots riu aganire aritu hajeka. Ngai akurathime muno na gwike wega. Mirigeto Alice wa mam ni ndakuona. Margaret Jabi, Ngai witu murathime muno muno. Siko wakuria no ndakuona. Margaret Ng'ang'i ni ndakuona. Lady Akahoi, Margaret Jabi, inyuothe Ngai amurathime muno muno na mwike wega. No tugi wa Ngai witu ukorwo ri iguru rianyu na kiugo kia Ngai witu kirotutongoria maundu-ini mothe. Esther Buthie ni ndakuona. Ni ndaona Duncan Bogoshege, Ngai akurathime muno muno na gwike wega na wega wa Ngai ukorwo ri iguru rianyu. Alice Daijeri ni ndakuona. Elimanuru ni ndakuona. Ngai akurathime muno muno na mwike wega. Pauline Brandon, Ngai witu akurathime na gwike wega na Jesu witu arogocwo muno. Joki Murisho ni ndakuona. Wambui Evantas na Ngai amurathime muno. Susisu ni ndakuona na murathime muno. Stephen K. na Ngai amwike maundu mega. Susan Muiruri ukoiga haleluya. Joel Jose Karanja, Praise God Church, amen. Ngai akurathime muno na mwike maundu mega. David Gatei, Ani Muthoni, mwathani agocwo Bishop, ndi mwega, Ngai ni amenyereire, karibu, amen amen. Betty Moas, Ngai akurathime muno. George Kelly, Praise God brethren,
Friday 30th is our prayer and fasting day of every 10 days starting from 6 a.m. to 6 p.m. NB, not dry fasting. Amen. Ucio ni muthenya wa muritwo wi wa gatatu mweri 30 ni thiku ya gatatu gatagati-ini ka mweri, na nigetha tukorwo twi mahoya-ini na tukorwo turi prayer fasting-ini. Prayer fasting iria irutagwo iri gicunji gia 10 gatagati-ini ka mweri o thiku 10 thiku 1 thiku icio ingi 10 thiku 1, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega. Ũguo nĩ mwaririkanio nĩ George Kieri, na Ngai akũrathime George Kieri nĩ tondũ wa gũikara ũririkanĩtie andũ aya Ngai, na Ngai amũrathime. Na no ngũmũririkania rĩngĩ no nĩnjũĩ no tũkwandĩkĩrwo ũhoro-inĩ twĩna mahoya kũrĩa Kawangware mweri 6, na nĩ tũgũkorwo gwakorwo arĩ Friday harĩa Kawangware 46. Wacukĩra ngari o hau woera ngari Kencom harĩa Kencom, wona woere ngari harĩa GPO namba 46, umire stage soko, umire thoko-inĩ. Woimĩra thoko-inĩ ũkorwo ũrona thutha nĩ ũkuona nyũmba ndaihu ĩtagwo Tumaini Plaza, ithuĩ twĩ kũu igũrũ twĩtaga Theophilus Church 4th floor. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, na andũ arĩa mokaga Ngai amũrathime, ona arĩa makorwo na wendo mũingĩ mũno wa gũka na matirĩ mahota gũka, tũkoragwo tũrĩ o hamwe na no tũmũririkanaga mũno mahoya-inĩ. Ona no tũkoragwo na session ya kũhoera andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, neyo ndĩrĩaga kuma tene, ona tũtokĩte online. Ngai witũ no atũteithagia na tũkamenya hihi no tũrĩkĩgĩa na arata, no tũrĩgĩa na acirika, no tũrĩgĩa na ndungata cia Ngai cirĩ mabũrũri ma nanja, tũnakorwo tũkĩmanyitĩrĩra mũno twĩ njatha-inĩ ona tũtarĩ Kawangware, na Ngai witũ no atũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. Cikũ Njoroge ũkoiga ndĩna thayũ mũingĩ na nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai. Ngai amũrathime mũno. Jane Karen, God is good, rekei tũmũtũrĩre. Amen. Charles Mushiri nĩ ndakuona ũkoiga nawe wĩ mwega, na Ngai akũrathime mũno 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 na mwĩke maũndũ mega. Nĩ njũĩ nĩ mũmenyereirwo nĩ Ngai na nĩ mwatinda na thayũ wa Ngai na nĩ mwatinda na hinya wa Ngai. Reke tũcoke tũingĩre mwena ũrĩa tũtigagĩthome ndũmĩrĩri mũno mathaa maitũ mathire. Tũingĩra mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube na nigetha tuone ndũmĩrĩri iria nacio itũkinyĩrĩire. Mande nĩ tũthomathomaga nyingaingĩ nigetha gũkĩmenya andũ a Ngai kana no makĩmenyereirwo nĩ Ngai. Florence Wanjiku ũkoiga praise God Bishop watching from Boston, USA. Ngai witũ akũrathime mũno Florence Wanjiku ũrĩ USA state-inĩ ya Boston. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega, na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja no tũraria na no marahe mawaitha, no maranjĩra ũrĩa mangĩthondeka groups, no kaiguo ciĩna views ũyũ arona ũyũ na mawoni maya, na othe mena meciria mega ma gũcokanĩrĩria. Arĩa me mwena wa Boston ta Florence Wanjiku na Josephine Wanjoya makaranĩria magethana na nigetha tũhũthie ũndũ onokorwo nĩ kũndũ gũtiganĩte, no igue Boston ũcoke igue na kuma gũkũ nginya Mombasa na arĩa angĩ me Kitale, tondũ bũrũri nĩ mwari ũcio, acianga nĩ othe magaire othe. No Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Jane Macharia nĩ ndakuona, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Military ũkoiga good evening Bishop and Theophilus family. God is good all the time. Tuned for evening prayers. Glad to be among. Amen. Jokira Hab nĩ ndakuona ũkiuga good evening Bishop and Theophilus. Hwa-ini wa ũmũthĩ nĩ ndatinda na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Karibu Bishop, tubarikiwe pamoja. Nĩ mabiũ na niĩ nĩ ndakena nĩ kũnikaribisha nigetha tũrathimwo hamwe nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Haron Kamau ũkoiga praise God Bishop, welcoming you, ũtũhe irio cia kĩroho, watching from Roysambu. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega ũrĩ o haha hakuhĩ na ithuĩ Roysambu. Samuel Gitau, Ngai wĩ mwagĩrĩru nĩ twakũgoca. Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Samuel Gitau, Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na nĩ njũĩ Limuru no kwega na nĩ ndĩretĩkia Ngai no egũgwĩka wega. No Sunday ũthome kũndũ gũgwĩtwo njatha-inĩ na nĩ Bishop ũrakiuga ũgoka nigetha tũcokanĩrie maũndũ merĩ matatũ. Milka Magĩrĩ ũkoiga good evening Bishop, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Milka Magĩrĩ. Teresa Musume, tuned ready to run. Amen. Ngai witũ akũrathime mũno Teresa Musume na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Lea Mwaũra nĩ ndakuona praise God online brethren and Bishop tuned for the word of God. Na Lea Mwaũra nĩ ũngĩrĩire mũno, nĩ ũkũnjĩra ũrĩa Thĩka kũhana na Ngai witũ akũrathime mũno, na nĩ ũkũnjĩra ũrĩa Awasani nake agĩikarĩte nigetha Ngai witũ amũrathime tu na amũtũrie wega-inĩ wake.
Joki Rahab, good evening. Military, nice to see you. Amen. Ngai akũrathime mũno Joki Rahab, na gwĩke wega. Dorcas Gitau nĩ ndakuona, Tintin nĩ ndakuona, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwarĩ wa mũthamaki nĩ ndakuona, ukiuga giving God for his faithfulness. We bless his holy name. Amen. Nĩ ndakuona mwarĩ wa mũthamaki, Ngai akũrathime. Margaret wa Irimũ, Ngai akũrathime na gwĩke wega na ũtũũrie tha-inĩ ciake. Nĩ mũndĩritũ nĩ ndakuona, Mwathani arogocwo. Bishop na Theophilus family, ngagatha na ngacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ andindia na thayũ na akarũa mbara ciakwa ciothe na akahotana. Ngumo na ũgoci, gĩtĩo na kwĩnyihĩrio icokerere Ngai witũ. Amen, amen. Icokerere Ngai. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Nĩ mũndĩritũ. Benedita Ndegwa nĩ ndakuona, praise the Lord Bishop, ndatinda na thayũ na menyereirwo nĩ Ngai. Wega wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ. Ani Kariuki nĩ ndakuona, ukiuga wĩ mũmenyerere. Mĩrĩ wa Mboi nĩ ndakuona, George Kieri nĩ ndakuona, nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai. Margaret Wangari nĩ ndakuona, na Ngai akũrathime mũno Margaret Wangari. Na nĩ ũroiga nĩ ũratũmĩci ithuothe na nĩ wega na ithuĩ no tũkwendete nĩ tondũ wa thayũ wa Mwathani. Mary Nelson okoiga good evening, praise God Bishop and RK, welcome to hear the word. Amen. Ngai akũrathime mũno mũno Mary Nelson. Kesia Nyambura, praise God Bishop, na kabisa life kwa jumla nimeshida vyema na amani ya Mungu. Okoiga wetune. Ngai akũrathime. Cici nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ruci wa Ngai nĩ ndakuona, Ngai akũrathime mũno na nĩ wega nĩ tondũ nĩ roiga nĩ mabiũ nĩ kiumia kĩngĩ tũhetwo nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Benedita Ndegwa no ndakuona, Ngai akũrathime. Wacukatatha no ndakuona. Kesia Karanja, Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke wega na mũtũũrie tha-inĩ ciake na mwĩke maũndũ manene. Kimanian, Joki Rahab, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũkwamba gũkinyia hau na nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Hana Mwĩhaki, Nduta, nĩ ndona Magi, Lil Timo nĩ ndakuona, ukiuga amen, amen, amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega Lil Timo. Joki Rahab, ukiuga amen. Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke wega. Tũtingĩthoma ciothe na Ngai witũ nĩ atũhotithio ũmũthĩ nĩ twathoma nyingaingĩ na tondũ maũndũ no maingĩ marĩa marĩ ho. Na rĩu nĩ tũthiĩte tũgĩkũraga. Kwĩ hĩndĩ andũ magaga gũthomwo haha makarakara na makarumana makaharia ũru, na rĩu andũ nĩ magimarire nĩ mona haiya ũguo ti kawaida ona gũthomwo ũguo, na ndaga gũthomwo ndĩrĩ o kanitha-inĩ tondũ mũndũ eciragia rĩngĩ aga gũthomwo rĩtwa rĩake tatarĩ kanitha-inĩ kana tatarĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na tatarĩ mahoya-inĩ ma hwa-inĩ. No nĩ twakĩmatarĩrie tũkĩmera nĩ mũkoragwo mwĩkuo na igũrũ nĩ rĩmũconfirmaga. Niĩ no njae gũkuona ta Bishop, no Ngai ũrĩa mwĩhokeku na Ngai mũigwetha nĩ arakuona na akamenya wĩkuo tungata-inĩ, na kĩrĩa ũgĩrire no wage kũinũka nakĩo ũrakarĩte tondũ atĩ ndũnagwetwo rĩtwa rĩaku. No rĩu andũ nĩ mamenyire tũtingĩraga woro-inĩ nĩgetha tũgwetwo, tũingĩraga woro-inĩ nĩ tondũ wa gwĩkĩra kanitha wa Ngai hinya. Na marĩtwa maya muonaga makĩandĩkwo no maririkanagwo igũrũ. Araika Ngai nĩ mamarĩithagia na makamamenyerera tondũ nĩ mũkoragwo mwĩhokeirwo ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwa-inĩ, mũkohekorwo kĩgongona kĩa hwa-inĩ nĩkĩo kĩa rũci-inĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, na nĩkĩo wonaga mũtiguaga mĩnoga ona mũticũngaga. Aingĩ anyu manjĩraga maticũngaga tondũ nĩ mũkoragwo mũtũmĩirwo andũ a kũmũrangĩra na andũ a kũmũikaria tondũ nĩ harĩ na wĩra ti niĩ ndĩmwĩhokeire. Niĩ ingĩũrio ndingĩmwĩhokera, no Ngai tondũ nĩwe mwĩhokeire wĩra ũyũ, ũguo no nginya agatũma andũ a kũmũmenyerera, araika a kũmũrĩithia, araika a kũmũgitĩra, agũtwaranaga hamwe na inyuĩ nigetha mũkinyanĩrie ithaa rĩrĩ mũkorwo mwĩ mahoya-inĩ ma hwa-inĩ, mũtikage kanitha-inĩ ũyũ wa Jesu Kristo, kanitha-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwa-inĩ, kanitha-inĩ ũyũ wambĩrĩirio nĩ Ngai tondũ ũyũ nĩ Ngai wambĩrĩirie, na kanitha ũyũ tondũ wambĩrĩirio nĩ Ngai ũguo kwĩhokeire kũũnyitĩrĩra na kũũmenyerera, menya nĩ ũĩkaine matu-inĩ, nĩ ũĩkaine igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩũĩkaine wega. Mwathani arogocwo mũno. Na umenye rĩtwa rĩrĩ wandĩkaga haha ta rĩu tũhũthĩre mũndũ ta Kesia Karanja, okorwo nĩ arĩ rĩtwa rĩngĩ ũrĩa kĩĩtaga, ti kuga atĩ rĩtwa rĩrĩ Kesia Karanja rĩtiũĩkaine matu-inĩ, nĩ rĩũĩkaine
ndungata cia Ngai cia tene cia kuona maritwa maingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Rĩu timo rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo thiaga narĩo kanitha. Nĩ tũrĩthoma thiri ya marĩtwa nĩgetha andũ mataũkwo na manyite, tondũ Saitani akĩrũa nawe ahota kũrũa na rĩtwa rĩaku in full, no oka kũrora rĩtwa rĩaku in full agakoraga ũyũ rĩ ngũthia kũrũa na John Githiri, no ndakora areita Jaidi Ng'ũri. Mwathani arogocwo. Jaidi Ng'ũri egũthie thome kanitha wega atarĩ na mbara, no kũrĩa Saitani etereire John Ng'ũri akĩmũgiririe ndagathiĩ kanitha, no nĩ wĩtĩkĩririo ũingĩre na rĩtwa rĩrĩa rĩaku wĩniki nĩmĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩ tũrĩthoma hinya wa marĩtwa, tarĩ marĩtwa maya wonaga makĩheanwo pastor, nĩ kũrĩ evangelist, nĩ kũrĩ apostle, nĩ kũrĩ bishop, nĩ kũrĩ archbishop, na no gũkĩrĩ marĩtwa maingĩ, no kũrĩ pastor, nĩ kũrĩ reverend. Marĩtwa macio mothe mekuo na nĩ marĩtwa motungata. Ihinda nĩ rĩgũkinya na nĩ tũgũthoma na ũmenye kana nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ thĩinĩ wa marĩtwa macio kana matiagĩrĩire, na tondũ ĩkoragwo arĩo taitũ, no taitũ taitũ ĩyo nĩ tũrĩthoma ũhoro wacio na tũcimenye na tũmenye nĩkĩ gĩtũmaga taitũ ici Saitani nĩ acikagĩria roho wa gũtũma andũ mateng'eranie nacio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega, na nĩ njũĩ weekend yanyu nĩ ĩrakĩrĩ njega, ona yakwa nĩ ĩrakĩrĩ njega, na hinya wa Ngai witũ no wonekanĩte igũrũ rĩakwa, na ngakorwo na thayũ. Kanitha wa Ngai no mwega, na githĩ ndĩrona nawe wĩ mwega na wĩna thayũ, ũngĩruta ũira ũkamenya, ngiuga kanitha wa Ngai ũkamenya nĩwe ndĩrarutĩra ũira, na no tũkĩonete Ngai, no tũiguĩte maũndũ marĩa Ngai ekĩte, na no tuonete ũtorania wa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, na no ngwendaga tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai witũ aromũteithia na mwĩke maũndũ mega. Ryan Kinyanjui, my dad passed, Bishop John Githiri. Ngai witũ akũrathimĩra ni Kinyanjui, nĩ ũkũhũrĩra twarĩkia, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ tũkwaranĩria. Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke wega. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo, na gatagatĩ-inĩ ka ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta, nĩ tũkoretwo Ngai witũ atũteithĩtie mũno, na nĩ tũkoretwo Ngai witũ atũhotanĩire mũno na nĩ tũkoretwo tuonete hinya wa Ngai. Masekimu aroiga, hi Bishop, ndiye nafika, hujachelewa sana, hata hatujataja maandiko yenye tunasoma, no andũ tũkũwerokamaga wega nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa andũ a Ngai mamenyereirwo nĩ Ngai na ũrĩa marĩithĩtio nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ryan Kinyanjui nĩ oiga amen, nĩ ũkũhũrĩra thimũ nĩgetha ndũkarie mũno na andũ arĩa me woro-inĩ, nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgũcira nawe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngwendaga tũheo rwĩmbo, na tũkĩheo rwĩmbo rũrũ ũingĩre thĩinĩ wa Danieli 6. Nĩ tũthomete Danieli 5 tũtigũcokera, no tũthiĩ na mbere na Danieli 6 tũigue ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Danieli chapter 6, na Ngai witũ amũrathime. Josephine Wanja nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Masekimi nĩ ndakuona, Ngai amũrathime inyuothe na mwĩke wega na mũige wega-inĩ wake. Tũheo rwĩmbo na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Mwathani gwathadika hoto ndigama rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani, ngĩrĩgĩrĩire muoyo.
ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩgenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio nĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Itaniarotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Rĩkĩiyũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Thadika hotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na thayũ wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu na kiugo kĩa Ngai witũ kĩrotũtongoria maũndũ-inĩ mothe na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa ũtũũro ũrĩa tũgũtũũra twĩ gũkũ mũhuro wa riũa twatũũra twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na tũtũũrio nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩtũgũkorwo mweri 30 nĩguo tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wa prayer fasting ya mweri ũyũ na nĩwamenya nĩtũgũkorwo na ũhoro wa gĩko gĩa tha tondũ nĩnjũĩ nĩũcĩvĩte irio cia thikũ ithatũ na kĩu ũcĩvĩte gĩkĩnene gĩkĩnyinyi nĩtũkũgĩa na wĩhokeku wa indo icio tondũ ngĩhinga kũrĩa na kũnyua kĩrĩa gĩtũmaga tũgwe prayer and fasting itũ tondũ na twahinga kũrĩa na kũnyua irio icio tũcigaga fridge tũkarĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũticirutaga nĩgetha tũnengere andũ arĩa matarĩ na arĩa matarĩ fridge makamenya matigũra iria hĩndĩ ĩyo matigũra kamũtu hĩndĩ ĩyo tondũ nĩmehingĩte kũrĩa na kũnyua kamũtu kau no ũkũgũra no ũkũheana nĩ tondũ ihinda rĩa gĩko gĩa tha nĩrĩkuhĩrĩirie na nĩgetha tũhote kũrũgama na andũ arĩa matarĩ na hinya na andũ arĩa Ngai witũ egũtwĩhokera nĩgetha tũmanyitĩrĩre ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia tondũ twĩ nao na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ mũigua-tha. No tũgũthiĩ na mbere tũkĩhighlightaga ũndũ ũcio wa gĩko gĩa tha nĩgetha andũ a Ngai manyite na maigue na mamenye na tũgĩe na mũtaratara ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo twĩ naguo nĩgetha tũhote kũmenya nĩ ana nĩ kũna kũgũgũthio na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
twĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Danieli 6, ibuku-inĩ rĩa Danieli 6, na ndĩrenda twambĩrĩrie o harĩa ũguo mũraini wa mbere, Danieli 6, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhe roho wa ũũgĩ na nĩ egũtũhe roho wa ũtaũku. Mwathani arogocwo mũno. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 6 rĩ, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũgũthoma, na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno roho wa Ngai egũtũruta na atũthomithie, na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno roho wa Ngai ekũreka tũmenye na tũtaũkwo. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, roho wa kĩagago, roho wa gĩthagathago nĩguo ndaregana naguo, gatagatĩ-inĩ ka Facebook na gatagatĩ-inĩ ka YouTube. Reke meciria maitũ maconcentrate na kiugo gĩaku, hatikagĩe ũndũ kana kĩndũ kĩngĩtũma tume njĩra-inĩ ya kiugo gĩaku. Na tondũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku na andũ twĩ kanitha-inĩ na tũtiaranagĩria, o tũtihotaga kũhehanĩrĩra, o ũguo noguo kĩgongona gĩkĩ gĩtariĩ. Ndaria meciria mega igũrũ ritũ, ndaria ngoro njega thĩinĩ wa igũrũ ritũ, na ndaria ngoro njega thĩinĩ witũ ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani. Nakĩo kiugo gĩkĩ tũgĩkĩaria, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na ũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Andũ aya mahe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, na roho wa gũtaũkwo nĩ mahinda, na roho wa gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Reke tũkũrane ihinda na ithaa, tũkũranage mahinda na mathaa, tũkũranage nginya matukũ-inĩ marĩa tũrĩ. Ngai kĩgongona kĩama, tũtikae gũkuo ũndũ ũyũ wa ũguo. Ndahitha kiugo gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩkĩaria reke gĩkũgocithie na gĩgũteithie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 6, na tũkwambĩrĩria oro hau kamũra-inĩ ka mbere, tũthiĩ tũthomete wega kahora kahora ũrĩa tũthomaga. Mnajuanga andũ moigaga ihenya rĩa thuri nĩ kwengea. Ĩni Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũkwengea kahora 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 na nĩ tũgũkinya harĩa tũrathiĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Dario, ndĩraria ũhoro wa mũthamaki Dario, na rĩrĩ Dario agĩkĩona tarĩ wega aige anene 120 matuĩke a gwathana bũrũri ũcio wothe. Nĩtũthomete ũhoro wa Danieli 5 na tũkaigua ũrĩa Belisasaru aninirwo na ũrĩa athirire, na nĩtwaiguire ũrĩa ateithirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli gũtaũrĩrwo kĩroto, na ngĩkwĩra Danieli nĩ arutire wĩra gatagatĩ-inĩ ga thamaki maigana ũna, tondũ nĩ arutĩire mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnesaru wĩra, nĩ arutĩire Belisasaru wĩra, na rĩu ningĩ nĩ aingĩra mũthamaki wa gatatũ ũgwĩtwo mũthamaki Dario. Na thamaki aya nĩ manyariraga mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na tondũ ũhoro wa Ngai nĩ ũtũrĩte ũrũĩtwo naguo kuma kĩhumo rĩrĩa thĩ yombirwo. Matirũaga na magatoria, matũrĩte matoretio, no matirĩ metĩkia nĩ atorie. Arĩa marũaga na ũthamaki wa Ngai matirĩ metĩkia nĩ matoririo tene, na matirĩ metĩkia mũtorania aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Matirĩ metĩkia mũhotani nĩ mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthamaki Dario, kiugo kĩa Ngai kĩroiga agĩkĩona arĩ wega, na tũngĩthiathia mũno thĩinĩ wa Danieli kuma 8 ũguo gũthiĩ 9 gũthiĩ ũguo nginya 12 ũguo ĩkĩrĩkĩrĩra, na tũcoke na harĩ ũguo Danieli kĩambĩrĩrie mũigĩre ũguo Danieli yothe nĩ ĩtũingĩragia kũndũ kũingĩ mũno mũno ũhoro-inĩ wa kĩndũ gĩtagwo rapture. Na gatagatĩ-inĩ ta rĩu kwa ũhoro ũyũ wa menemene ta kel nĩ ũhutĩtio ũhoro-inĩ wa gĩthomo kĩrĩa tũkũgĩa nakĩo no kiumia gĩkĩ kĩa rapture. Na Danieli nĩ ahũthĩkĩte mũno ũhoro-inĩ wa ũguũrio, na mũndũ ũgwĩtwo Sefania
na mundu ugwitwo Sekaria na uhoro wa mundu ugwitwo Johana uhoro wa kuguririo. Uguo no wone hihi tugithoma kiugo giki na njira eno umuthi rucio ningi wone no twaingira o haha ibuku-ini ria Danieli tondu andu ni aritu na ni njui andu ringi ni mahiu akwaga ku understand kiugo kia Ngai gutiri dimension gitahuthikaga nakio tondu ni kiugo ibari ciothe. Uguo no njage kuhuthira Danieli umuthi thiini wa ibuku ria Danieli 3 no horo wa rapture ndi uhuthire no ndungi uria roho wa Ngai ekundeithia rucio ningi ngiruta no horo wa rapture uigue ni twaingira Danieli 5 ni twaingira Danieli 6 no urutani uria wiho ni tofauti na ni wa Ngai nigetha unyite no tauko uria kiugo kia Ngai gitarie na kihana na tondu ndi kiugo ibari ciothe ni wega gwitikagira kiugo giki no kihuthike na njira cia mithemba yothe. Uguo umuthi turari horo wa muthamaki Dario akiona ari wega uthamaki-ini wake kana onene-ini wake mwathani erogocwo muno aige anene 120 matuike agwathana bururi ucio wothe. Andu aya thura ni muthamaki wa mathurire ndi kuri na andu mathuragwo ni muthamaki na ti othe matwaragira muthamaki riboti uria yagireire ti othe matwaragira muthamaki uria mathire mona ona ngi ni twana thoma na inyui na tukona matikinyagia mathiaga raha ciao kwa njorohitio tumuona nyuki uthi ugatuiria uria kuhana na hena example ya bururi witu wa Kenya urohitio tumuona nyuki njigua nikuo mwisho wa reri na anga nikuo maica makiambagiriria nikio reri yaregire guthiathia na kuu mbere ndikioi ni uria ngikorete gukirwo. Ngai witu ni mwihokeku agithura anene 120 na thura anene 120 na akimahe wathani wa gwathana bururi ucio wothe. Mwathani erogocwo muno. Tereke tuthie na mbere na kamera-ini ga keri no thiu gikururagira na ni wega ni tondu airaita ni jigeirwo hakuhi na ni ganire ni uria ujirire jikarage ndimikunikite ndikome maundu mane mugututhomithia. Ngai amurathime muno na ithuĩ tutikoraga tuthuire kurungu tutikoragwo tuthuire kurungu. Ningi agicoka akiiga atongoria atatu matuike anene a acio angi nake Danieli agikorwo ari umwe wa acio atatu. Mwathani erogocwo. Nao atongoria acio maigirwo nigetha marehagirwo mohoro ni anene acio angi a bururi niguo muthamaki ndakorwo ni kindu ona kimwe giake. Ngai toro tuteithia muno na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Muthamaki uyu gwitwo Dario akiona ari wega aige anene 120 matuike agwathana bururi ucio wothe. Agicoka akiona uguo ti kuiganu gatagati-ini ka andu aya 120 akiona ni wega thure andu atatu na njikire Danieli thiini wa andu acio atatu nigetha nao makaroraga anene acio 120 na uhoro ucio gituika uguo no giikara uguo. No ni hari undu mwe ndirenda twaranirie nie nawe. Muthamaki Dario ni aricoka hihi agaruruke Danieli to gukorwo arahe Danieli giti gia kumuhinga maitho. Ni ui thino ya Ngai andu ni marikuo mari ugi muingi mamenyaga uria mangikunyarira na mamenyaga uria mangikunina. Ni twanakorwo na maundu matiganite no ugakoraga ni kuri andu marahuthira ugi muingi muno na andu marahuthira wara muingi muno wa kugeria gukunina we kana guguthengia ono korwo ni ciama iria muthiaga muri atumia korwo ni ciama iria muthiaga gwatuika ucio ni athengia ngena ki maundu ta macio ni monekaga muno. No ni ndiragoca Ngai tondu ihinda-ini riri na unyite wega tondu ni ngakwira rucio ihinda-ini riri Danieli ni ataranirio gatagati-ini ka andu igana ka andu atatu. No menya muthamaki uyu ndugaciire. Mwathani erogocwo. Uguo uthamaki utanagacira ri andu ni mamathaga Ngai. Mwathani erogocwo. Uthamaki utanakinyanira ri andu ni makoragwo mari ahonoku fiu no kona andu acio ni ahonoku.
Riria mundu ena thina na ena ng'aragu ri, gutiri mundu atetaga maitu, na gutiri mundu atetaga mam, na gutiri mundu atangita dadi. No riria ria huna ri ni ariganagirwo. Ngai witũ arotuteithia muno, na Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Maandĩko maroiga atĩrĩ, tareke njokere kamũra-inĩ ga gatatũ. Ningĩ agĩcoka akĩiga atongoria atatũ matuĩke anene a acio angĩ, nake Danieli agĩkorwo arĩ ũmwe wa acio atatũ. Ũguo Danieli nĩ aheo wĩra ũngĩ gatagatĩ-inĩ ga acio atatũ. Nao atongoria acio maigirwo nĩgetha marehagĩrwo mohoro aho nyita mũno nĩ anene acio angĩ a bũrũri, nĩguo mũthamaki ndakorwo nĩ kĩndũ onake kĩmwe gĩake. Mahinda marĩa ngwĩciragia ũhoro wa mũthamaki Dario, kana rĩrĩa ndĩciragia ũhoro wake, ndarĩ na bata na bũrũri, ndarĩ na ruo na andũ. Githĩ ndũrakĩigua anene aya 120 rĩ mathurwo na mathurĩrwo angĩ atatũ arĩa marĩtwaragĩrwo riboti nĩ tondũ wa maũndũ make marĩa mamũrigicĩirie, tondũ nĩ arenda kũmenyaga riboti, nĩ arenda kũiguaga o mũthenya, indo ciakwa ciothe nĩ njega, bũrũri wakwa nĩ mwega, na marangagĩra indo ciao megiritanĩtie na bũrũri. Ũguo nĩguo Dario ekire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhe roho wa ũũgĩ. Ngũgĩciria mũthamaki Dario arĩ gatagatĩ-inĩ ga athamaki arĩa atongu mũno, gatagatĩ-inĩ ga athamaki arĩa mena hinya mũno. Ũguo nĩ endaga kũmenya fedha ciake imenyereirwo atĩa, thahabu ciake imenyereirwo atĩa. Nĩ endaga kũmenya atĩrĩrĩ, ng'ombe ciake rĩ, na he ng'ombe cingenagia mũno cia Uganda, nyonaga ciĩna hĩa nene. Ng'ombe icio nĩ ndĩthiĩ gũciĩrorera, gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia ta ng'ombe icio. Nĩ rĩũrio rĩa gũthiagwo Uganda, na njethe mũthuri ũmwe andware wa kanitha ta kĩnuthia na George Kelly mandware, tondũ ndihota kwaria Kĩganda, kone ng'ombe icio. Ng'ombe icio nĩ ikoragwo ci thaka mũno, cia kũrĩa kwa mũthamaki Museveni nĩ ikoragwo ci thaka mũno. Mũthamaki nĩ endaga riboti kana he ng'ombe yunĩkĩte rũhĩa. Ng'ombe icio ciakwa rĩ, mũrona ihana atĩa? Nĩ njega mũthamaki witũ, ũrotũra tene na tene. Ngai tũrotũteithia. Mũthamaki Dario, andũ acio atatũ athurire atongoria atĩ maigirwo nĩgetha marehagĩrwo mohoro nĩ anene acio angĩ a bũrũri, nĩguo mũthamaki ndakorwo nĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩake. Haha no he kĩndũ kĩa bũrũri ona kĩmwe gĩake. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ mũthamaki warĩ na wĩĩ, nĩ mũthamaki warĩ mwĩtĩi, nĩ mũthamaki warĩ na indo nyingĩ, na ndarĩ na ruo na bũrũri. Andũ aya mathurwo na mekũrĩhwo nĩ thirikari, no maramanage indo cia mũthamaki. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Kamũra-inĩ ga gatatũ gakoiga atĩrĩrĩ, ningĩ Danieli ũcio agĩgĩkorwo agĩgĩkĩrĩrwo makĩria gũkĩra atongoria acio angĩ, ona gũkĩra anene arĩa angĩ othe, tondũ nĩ akoragwo mũkuũku mũno, nake mũthamaki atanyĩte kũmũtua mwathi wa bũrũri ũcio wake wothe. Ũũgĩ ũrĩa warĩ na Danieli, no ũmenyo ũrĩa warĩ na Danieli ndwarĩ wa mabuku. Ũũgĩ ũrĩa warĩ na Danieli ndwarĩ wa gĩthomo kĩrĩa andũ mangĩciria. Na nĩkĩo mũthamaki aroiga Danieli ekĩrĩrwo mũno, na agĩkĩrĩrwo mũno, tondũ ona mũthamaki akĩrora nĩonaga mũndũ ũyũ mũkuũku. Danieli reke arũgamĩrĩre kanitha ihinda rĩrĩ. Kanitha wa Ngai wanahũthĩrwo ũru, kanitha wa Ngai wanaga kũiyũkio ta kanitha, na nĩkĩo ndoiga Danieli arũgamĩrĩre kanitha ihinda rĩrĩ, tondũ ta rĩu nĩ gũkũgĩa mahenya makanitha-inĩ, tondũ mũndũ o wothe arũthĩrĩria nĩ arona kanitha nĩ mũkuũku, na nĩ arona kanitha nĩ mũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ. Na rĩu nĩ tondũ wa nyamũ ĩgwĩtwo BBI, andũ othe nĩ megũteng'era makanitha-inĩ. No ira nĩ kanitha ĩrahatagĩrĩrio. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Na kanitha mũrĩ akuũku, na mũrĩ ogĩ, na mũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũtue matua moimanĩte na kũrĩ Ngai, mũtue matua ma ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai, tũgĩcayagĩra bũrũri ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani. No tũtigatue matua ma gũcaĩra indo citũ,
ta muthamaki wetagwo Dario. Ngai toro tuteithia muno. Bwana asifiwe. Ningĩ Danieli ucio agĩkĩrĩrwo makiria gukira atongoria acio angĩ, ona gukira anene arĩa angĩ othe, tondu ni akoragwo mukuuku. Uguo Danieli ndarĩ kĩrimũ. By the way, gatagati-inĩ ga athamaki kana ka andũ arĩa Ngai anathura, andũ arĩa magwetagwo marĩ na maũndũ fani nĩ Daudi, nĩ aitaga ruta. Na nyonaga ta yarĩ mĩaka ya gũita ruta, tondũ agĩitĩrio mwanake maguta akĩrĩ kamwana kanini. Mũndũ wa kerĩ arĩ Musa. Kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ erire Musa ni Ngai ni Musa nĩ erire Ngai niĩ nĩ ndondoiraga ngũthiĩ ngere Firaũni atĩa. Ngai toro tuteithia. Bwana asifiwe. No andũ acio nĩ mathondekeirwo mĩario nĩ Ngai. Musa nĩ athondekeirwo mĩario nĩ Ngai na agĩtĩkĩrĩka State House na hinya wa Ngai, ti na hinya wa Firaũni, na hinya wa Ngai, na agĩka maũndũ marĩa Ngai amũtũmĩte ageke, na agĩthiĩ na akĩrutũrũra kĩrĩa kĩohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, tondũ Mũisiraeli ohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, tondũ Firaũni nĩ ũthamaki wa nyoka, nĩ ũthamaki wa sorcerers. No Ngai agĩtũma mũndũ wake ũgwĩtwo Musa, mũndũ ũratondoira, no agĩthondeka mĩario ĩno nigetha thiĩ egocithie na Musa, na nigetha thiĩ hinya wake wonekane igũrũ rĩa Firaũni. Magongona marĩa mohete Mũisiraeli marĩ ma Firaũni, tondũ kwahoyagwo mĩhianano kũu, na magongona macio nĩ maritagia, magongona macio nĩ makĩgagia. Kwaya gũkorwo ona Musa tondũ nĩ anyuĩte maĩ ma kwa Firaũni, nĩ arĩte matumbĩ ma kwa Firaũni, mamore wa Firaũni, nĩ arĩte indo ciothe cia kwa Firaũni. Haha unyite wega, na tiguo maandĩko moigaga, nĩ ngwĩraga rĩngĩ mũndũ nĩ endaga agathiĩ an extra mile, na nĩ kwaria tũraria nĩ gũcira tũraciranie nawe. Ũgeciria atĩrĩrĩ, tondũ kwa Firaũni kwahoyagwo mĩhianano rĩ, na mwarĩ wa Firaũni ithe ahoyaga mĩhianano rĩ, na nĩoya Musa nĩ amũingĩria nyũmba-inĩ ya mĩhianano rĩ, githio na gĩtanda kĩrĩa Musa agĩkomagĩra gĩtiakĩrĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano, githio na irio iria Musa akĩrĩaga cigĩtiakĩrĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Kwaya gũkorwo nĩkĩo Musa aritũhĩte rũrĩmĩ nĩ kũrĩa indo itarĩ ciao. Ngai toro tuteithie muno. Ndiroiga nĩguo maandĩko moigĩte, mũtikanjie kũnjikia media-inĩ njugire na hatirĩ handũ handĩkĩtwo, tondũ tũu andũ nĩ moĩ gũtindĩka mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rũrĩmĩ rwa Musa rwaya gũkorwo rwaritũhĩire kũrĩa kwa Firaũni, tondũ harĩa rũĩ-inĩ rĩ, Musa nĩ ndionaga tarĩ na thĩna, no aingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, aingĩrio kĩgongona-inĩ gĩkĩ na agĩkĩrĩa na agĩkĩnyua indo cia kũu, ngwĩciria rũrĩmĩ rũkĩritũhĩra hau, na ngwĩciria nĩ mwataũkwo ũrĩa ndĩrenda kuga na nĩ mwanyita ũrĩa ndĩrenda kuga. Ndirenda kuga ũguo nĩguo kwarĩ kana hihi tiguo, no nĩ gwĩciria ndĩciragia ta Githiri, na Githiri ũyũ ũrĩ ndagirĩtio gwĩciria nĩ mũndũ, tondũ ena meciria ti mamu. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Dario nĩona Danieli nĩ mũkuũku, ũguo amenya atĩrĩrĩ, ngũiga Danieli front line na ekĩrĩrwo mũno, tondũ nĩ mũhĩgĩrĩru maũndũ. Na nĩ waigua haha maandĩko maroiga atĩa, atĩ nĩendaga kũmũtua, aregire nĩkĩ kũmũtua mwathi wa bũrũri wake wothe. Ũguo haha ũguo nĩ harĩ handũ Danieli aratekĩrwo advantage nĩ mũthamaki Dario, ona akĩheagwo wathani. Mwathani arogocwo mũno. Kwaya gũkorwo kanitha wa Ngai nĩ tũtekagĩrwo advantage, kwaya gũkorwo andũ a Ngai nĩ tũtekagĩrwo advantage, katũtangĩgĩa na roho wa ũkuũku ta wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, katũtangĩgĩa na roho wa ũũgĩ ta wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, andũ matũrora ũguo magatũmereria mata, no matingĩhota gũtũkungia wara, gũtũiga front line itĩ-inĩ cia mbere rĩrĩa mbara ya sasa. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai witũ arotũrũĩrĩra, na Ngai arohe kanitha wake hinya, nigetha makuũke na mamenye nĩ marĩ hinya wonekanaga nĩ athamaki othe a thĩ, arĩa me hinya na arĩa me igweta. Tondũ mũthamaki Dario nĩ arona hinya thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, nĩ arona thayũ thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli. On top of that, Danieli nĩ ehokagĩrwo maũndũ maya tondũ arĩ mwĩhokeku, tondũ ĩno ĩngĩ ngũgĩciria no igana rĩa 20 ngwĩciria yarĩ ta mĩkora,
nĩ gũthiĩ mburũke mũthamaki. Nĩ kũrĩ andũ mamburũkaga thamaki, nĩ kũrĩ andũ mangĩthiĩ ona kũgũrĩra mũthamaki mũgũnda kama nĩ milioni 100 na nĩ mũgũnda wa milioni 20. Nĩ kũrĩ andũ manaruta wĩra ũcio. Danieli akĩmenyeka ũyũ rĩ ndangĩiya nginya ciringi ya mũndũ, ndangĩoya nginya thumuni ya mũndũ, acokagia cenji nginya ya maciringi nginya ya mateni. Ũguo nĩ mũkuũku na ndakuũkĩte ũkuũku wa thĩ atĩ ũrĩa tugaga atĩ haha nĩ gũcanũka na atĩ haha mũndũ angĩoha nĩ haku. Nĩ kũrĩ andũ moigaga atĩrĩrĩ bũrũri tũkire gwetha mbeca. Ũguo rĩ wakwa wendo kwĩ hĩndĩ twakomboraga macini cia kũrĩa Limuru tũgĩthiĩ kũrĩa Limuru kanitha, ngĩdirectwo kũrĩ mũndũ ũmwe ũkomborithagia macini thĩinĩ wa itũra rĩa Limuru. Ngĩkĩmũhũrĩra thimũ agĩkĩnjĩra ũrĩa marĩhagia macini, akĩnjĩra ngĩmwĩra arĩha goro nĩkĩ. Ndĩrarĩhia goro nĩgetha rĩrĩ onawe wone cia maitho. Ndamenyaga nĩ niĩ ndĩrenda macini. Ngĩmũria cia maitho kũnjikia cigana twarĩ na Reverend Rachel. Akĩnjĩra rĩu rĩ ndĩhĩtie ũguo macini icio rĩ tũrĩhagia ngikandere to 5,000 ciaku nĩ 3 nĩ tũgũikia cia maitho hau na wakwa kana ũkiugia ũrĩa ũkĩenda tũtanakĩrĩhia wĩra. Ũkiuga ithuĩ cia maitho twendaga nyingĩ. Andũ maire makĩiya Ngai. Aya ngĩmwĩra atĩrĩ na to nĩ cia kũhunjia rĩ kũu Limuru rĩ tũrenda kũhunjia mũthenya ũcio wa Sunday kũu tũkĩhingũra kanitha rĩ. Ndakoya ũhoro wa kanitha Limuru haha karĩ ũhoro kagũkũ thĩ ya Ngai tũtarahirwo nĩ Ngai twethe mbeca. Ndona ta twarakiaragia na thimũ na ndiamuonaga, ndona tarĩ mũthuri mũtungu, ndiĩ ndona broker hĩnju no ngena broker hĩnju nĩ honoku. Ngai witũ no atũteithirie. Ngai witũ atũteithie mũno. Ngĩmwĩra niĩ cia maitho rĩ ngwendaga ũnjikie 5 nawe woe icio ingĩ. Akĩnjĩra nĩngũkĩrĩhia wĩra wega. Thiĩ wĩre mwene atĩrĩrĩ tũkũrĩhia 25 nĩgetha ciaku cia maitho kĩone 5 kana 7 hau. We niĩ ndamenyeire hau nĩ harĩ mbeca cia maitho. Ngai witũ arotũteithia mũno. No tũtiakĩoire macini icio ciĩna mbeca cia maitho. Ngai nĩ agĩtũteithirie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na ona ndoimire amenyete nĩ niĩ kwaragia na niĩ tondũ nĩ okaga kanitha na nĩrenda ngĩmwĩra nĩ manager ũcio wakwa rĩu aregire gũkuĩra macini nĩkĩ. Na hĩndĩ ĩyo na ndiarĩ na meciria aregire gũkuĩra macini nĩkĩ. Githĩ tiwe kũhũrĩirwo thimũ mbere na nĩ mũkwarĩtie wega na mũkarĩkanĩra tondũ ngoro ĩyo ndĩrakĩmĩbatara na ndĩrakĩbatara mũndũ ũyũ arũgame. Rĩu rũciũ ũmũthĩ tiguo ngwaria ũhoro wa cia maitho, ngaria mũthenya ũcio ũngĩ tondũ nĩ okagĩra ciumia 2 kũrora kana hihi nĩ egũkĩona wĩra. Rĩu Sunday ya gatatũ ngiumagara rĩ nĩguo ndagĩtigĩre ndaria ũhoro wa cia maitho. Ngai witũ arotũteithia. Danieli ũcio agĩkĩrĩrwo makĩria gũkĩra atongoria acio angĩ. Ekĩrĩrwo nĩ tondũ mũthamaki Dario nĩona mũndũ ũyũ nĩ mũũgĩ na nĩ mũkuũku maũndũ. Nĩona mũndũ ũyũ nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ na nĩ mũndũ wa Ngai na ndetukanĩtie ndethahĩtie. Ngai witũ arogocwo mũno. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai na nĩ mũndũ mũũgĩ na mũthamaki nĩ amũconfirm ekĩrĩrwo mũno na atuĩke tondũ nĩ mũkuũku na atuĩke mũndũ wa bata mũno. Na haha mũthamaki eyugithia niĩ na tondũ mũrona rĩ nĩ tondũ wa ũgĩ ũcio Danieli enaguo rĩ itangĩkĩigua thĩna kũmũhe nuthu ya thamaki wakwa kanitha. Nuthu ya thamaki yahota gũkorwo nĩ maharambe marĩa twĩkaga. Nuthu ya thamaki yahota gũkorwo nĩ mbeca iria tũheagwo tũtaramenya kũrĩa ciumĩte. Nuthu ya thamaki yahota gũkorwo nĩ mbeca ingĩ itunyanirwo cia atumia ndigwa na athuri a ndigwa. Kanitha arahokai nĩgetha mũthaithe Ngai. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũmenyerera. Tũheo rwĩmbo nyambe ngunde tũmaĩ. Mr. Benson nĩ kũhe tũmaĩ. Iga kana ria gutha
dini goma ikio Mwakinde makeo Tani makenire muno Daniel ikio irimare Na mero vyake miota Rusini akiroka kumana Gekeno kinene Ugwani guogu gakeno Gejaba ile ikaota Udhamakine wa iguru Jerusalemu jeru Aturumeni athainire Jehova mwitikirie Mahurane na Saitani atuike wa igongona Agitembura kwa mwili mbali kiura thakame Na maya gikura ndothe kwi ngoma ithia gikena Uguo niguo gugakenwo Nĩ njamba iria ikahota thĩ Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thamina Yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena Ũguo nĩguo gũgakenwo Nĩ njamba iria ikahota thĩ Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Ũguo nĩguo gũgakenwo Nĩ njamba iria ikahota thĩ Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Rĩngĩ mũndũ nĩendaga kwamba gũikĩria hanini nĩgetha wambe meditate ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani arogocwo. He hĩndĩ yakinyire Jesu gũkua gwake ona kwarathĩtwo nĩ Isaia ona kwarathĩtwo nĩ Jeremia ona kwarĩtio thĩinĩ wakuo kĩambĩrĩria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu na Jakubu amwĩthĩte mũhorerania. He handũ hakinyire akĩũria awa ũndiganĩirie nĩkĩ? No ndatiganĩirio, no hinya nĩ waharũrũkire. Ũguo rĩngĩ nĩtwĩtagia hinya nĩ tondũ wa gũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete na gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga gatatũ na nĩgetha tũtwarane hamwe niĩ nawe na gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũrĩa Ngai witũ arenda tũigue na tũmenye. Ningĩ Danieli ũcio agĩkĩrĩrwo makĩria gũkĩra atongoria acio angĩ. Ngwenda tũcokere kamũra-inĩ ga kerĩ. Ningĩ agĩcoka akĩiga atongoria atatũ matuĩke anene a acio angĩ. Nake Danieli agĩkorwo arĩ hamwe, agĩkorwo arĩ ũmwe wa acio atatũ. Nao atongoria acio maigirwo nĩgetha marehagĩrwo mohoro nĩ anene acio angĩ a bũrũri nĩguo mũthamaki ndakorwo nĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩake. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga gatatũ. Ningĩ Danieli ũcio agĩkĩrĩrwo makĩria gũkĩra atongoria acio angĩ ona gũkĩra anene arĩa angĩ othe tondũ nĩ akoragwo mũkuũku mũno nake mũthamaki atanyĩte haha ũnyite mũno atanyĩte kũmũtua mwathi wa bũrũri wake wothe. Kĩrĩa aiga harĩa mbere nĩ Danieli tondũ nĩ aramenya nĩ mũndũ mũkuũku na nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ na akĩmenya we ngũkũiga front line no reke ũthamaki ũgacĩre. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Reke ũthamaki ũgacĩre, reke ũthamaki ũkinyanĩre. Nĩ ũkũnjĩtĩkia we mũndũ ũgwĩtwo
Danieli ni ukujitekia we mundu gwitwo Dario ni ukujitekia we mundu we inyui athuria 120 ni muri njitekia Ngai itu ni mwihokeku uhoro wa muthamaki gwiciria gutua Danieli mwathi thiini wa bururi-ini ucio no horo wa kumwihokera uthamaki bururi-ini ucio no horo wa kumwira ekirirwo muno wari uhoro wihithite mwathani arogocwo maandiko makoiga atiriri tondu ucio atongoria acio angi me hamwe na anene magicaria uria mangicuka Danieli wira-ini wake wa gwathana aya andu ni uru ti hindi mambiriria kwenjanira makiona mundu uyu ni ekiriirwo muno makiona mundu uyu ni egutugira muno na gatagati-ini uka wira-ini ucio wake ri ni kwacuka ni kwetheirwo njira tamenya andu mangigwetha kirabu-ini matingikuona andu mangigwetha umara-ini matigukuona andu magwetha migithi-ini matigukuona no kiugo-ini kiu waragia ri ni uri ethwo na ni uri thiirwo nakio na aria mari gwetha na aria mari kunyitukia ri ni aria metuaga ari na ariu a ithe witu na tio na nio magiteire Paulo hinya nio matumire Paulo ye ni okohe rugendo rwa ndituhire na he uhoro wa ndituhire ni aria metuaga ariu na ithe witu na tio ni gwitua metuaga andu aya marahuka magicaria uria mangicuka Danieli wira-ini wake wa gwathana magicaria uria mangicuka Danieli wira-ini wake wa gwathana na mundu mwe giukiriirwo ni andu 117 riria 18 ri tondu mari andu 120 ni meheria 3 matigara 117 riu umenye ni ruriri rumwe rurokirirwo rwa kanitha na rurokirirwo ni andu 117 andu 119 tondu ni akiamuka thiini wao na ni mambiriria gucuka na gucaria uria mangicukira Danieli na maandiko maroiga wega mwathani arogocwo maandiko maroiga wega haha tunyitanire nawe makiambiriria gucaria uria mangicuka Danieli wira-ini wake wa gwathana mwathani arogocwo no matiramba kuona ihitia Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotuhotanira na Ngai witu arotuiguirira tha tondu ucio atongoria acio angi tathikiriria me hamwe na anene magicaria uria mangicuka Danieli wira-ini wake wa gwathana b no ni kwaga magire ihitia riake ona kana undu ona uriku mangimucukira no uririkane mugikuyu wari mugi he handu mugikuyu igire mucario ngindekaga atia tondu ari mwihokeku na kaga ucuke kana ihitia ona ririku mithire-ini yake ithi ndikwirire wihokeku akiriguo muthamaki ararora na mithire yake ri yari miega ndonekanaga na kuu irabu-ini akoiganio no ko ndi muhunjie mumenye nie ndiranyua njohi nie ni gacoda ndiranyua na hindi yo gekiritwo gikombe gacoda gaka karanyuo ni ahonokia gekira ku kibande gikombe ki ibati na ndukorie ndoneire ku Ngai witu ni twiragwo ni awa reverend tugakoragwo na gutugwa Sara ona ritho ria Sara wega no riri fatarania we Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha ati mundu uyu ari mwihokeku na kagocuke kana ihitia ona ririku mithire-ini yake Bwana asifiwe andu aya makigeria gwetha undu wa gucuka Danieli makiaga tondu ndari no cuke ndari na uicie naguo na gaha kiugo unyite kiria ngwirire hari unyite kiugo kiria ngwirire gia kwihokeka muthamaki ni amenyaga indo ciake itingihurunjuka
mundu gwitwo Danieli hau tondu arugamirire kanitha wa Jesu Kristo, arugamirire kanitha wa Ngai, arugamirire kanitha wa Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ndangiucambithia na ndangiuhaka ndoro. Umuthi uyu ithuĩ turugamirire kanitha ni turahakithia kanitha ndoro. Ithuĩ twihokeirwo taito nene tene nene, bishop, archbishop, apostle, Ngai toro tuteithia, reverend, senior pastor, senior overseer, senior presbyter. Marito macio mothe githirano nane marito magoro nimo marahaka kanitha wa Ngai giko, na nimo maratuma kanitha wa Ngai unyarirwo na wagirwo kiene. Ngai toro tuteithia. No mundu gwitwo Danieli akirutirwo uira nginya ni andu acigana ria 20 ona acio 3 mamuthiururukiirie makigeria kumung'aurania nigetha ndakae gukinya hario nene-ine no thamaki-ini. Ngai witu arotuteithia muno, na Ngai witu aroturirikana muno, tondu we niarugamire na maguru make Danieli. Ndigũcambithia Ngai uria wanjitire, ndigwitukania na nene a 120 tondu ni kuhenia marahenia muthamaki ati ni mararora matura na matirarora. Ndigwitukania na andu aya 3, andu aya 3 ri githito tukiugire ni okiria ni o makiria nene. Bwana asifiwe. Tukimete ati kei tumaheritwa nigetha mwitikie ona ni ndikoragwo ndikiria tumahe Central Management Committee. Uguo nio ma controlaga andu acio angi. Na Central Management Committee hakoragwo na secretary na hagakorwo na mundu gwitwo chairman na vice chairman na treasurer. Mwathani arogocwo muno. Na andu a meitaga Central Management Committee o makigeria kung'aurania mundu gwitwo Danieli, makigeria kuguithia Danieli, makigeria kumucuka makiaga kiria mangimucukira. Muthamaki kuria no kumugathiriria aragathiriria. No andu ani marenda gutamba na maguta ma Danieli, ni marenda gutamba na anointing ya Danieli. Ngai ndahitha anointing ya kigongona giki hariwe, ndikae gutambwo na wethi kagerengero thiini wa ritwa ria Jesu witu. Mwathani arogocwo muno ati makiaga undu ona uriku mangimucukira tondu waki ari mwihokeku na akagocukie kana ihitia ona ririku mithire-ini yake. Tamaka mundu urethwo ihitia rikaga no kagwetherwo kiugo-ini giki giake ri ari kinyitwo ari kionekana. Mwathani arogocwo muno. Nindona Nancy Jerry ni andeithiriria Archbishop, Bishop, Apostle, Reverend, Prophet, Prophetess, Senior Pastors, Pastor, Presbyter. Mathiĩte maimanĩte thutha. Marĩtwa maya mataito maya nĩ magithĩtie wĩra wa Ngai kiene. Nĩ manyararithĩtie Ngai witũ na makanyararithia Ngai ũyũ wetĩkĩtio nĩ Danieli. Na mundu wa kuigua ni aigue. Muthamaki ndaria kimenya gutambira maguta-ini ma Danieli nginye kuria ndirenda gukinya. Gutua ni ndimwendete muno na gutio kwanja ni murata wakwa wa hakuhi no ni gutamba ndiratamba. Ngai witu arotuteithia muno. Na Ngai ndukanareke andu aya mandaũkwo. Ngai witu ni mwihokeku na ni muthingu. Kamũra-inĩ ga gatano ekoiga atiriri, nao andu acio magigicoka makiuga atiri, maundu ma gucuka Danieli uyu namo tutingimona na njira ingi tiga o tumonire uhoro-ini wa kirira kia Ngai wake. Ngai turuwihokeku. Hallelujah. Uguo niguo kirindi kia hitukia.
ati na andu acio magicoka makiuga ati ritakururira hau muru na mwere wa ithe witu no theke tanie tondu ri ni ndikenagira ni kiugo giki tondu ni kiugi bari ciothe na andu acio magicoka makiuga atiri maundu ma gucuka Danieli uyu githidwe na andu aya mari andu ogi ni maramenya atiri ithu tuikarite hana no itingia mundu gwitwo Danieli tuikarite hana maguta ma muru ithe witu Danieli na niaga kure irafu-ini niaga kure Hwa-ini ya muthamaki mwathani arogocwo muno niaga Githiri na kugugu niaga pabu-ini icio cia na ku niaga kure Kanai-ini kure tucohi-ini tuu niaga ona niaga riri turungubi tuoria mbeca ikuiyu muthamaki akihenagio niaga turungubi niaga Ngai witu ni mwihokeku niaga kundu guothe na tondu imundu ici ni mundu thomu na ni mundu njugi no ikurie kiuria uremwo ni gucokia Ngai witu ni mwihokeku muno magikira magicokanirira guciria ni uramona magicokanirira makirana atiriri na andu acio magicoka makiuga atiri maundu ma gucuka Danieli uyu namo uyu mwenda kumucuka mumunyitukie ariaga kigwa njira-ini ariaga nyama handu hana ekaga undu muna no mumucukire mwathani arogocwo na mutingimona na njira ingi njuku cia Danieli mutingiciona na njira ingi no mucionire na kirira kia Ngai ucio wake mwathani arogocwo Ngai twehitha guoko-ini gwaku na twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno Bwana asifiwe gucia ni uranyita kamera-ini ga gatano take njokere ria mwisho ndire na mathaa maitu mahana atia tutiti ndeka cigana mathaa maitu ni guthira marathi na karingi na ni magitengeraga andu a Ngai Ngai witu ni mwihokeku nao andu acio magicoka makiuga atiri maundu ma gucuka Danieli uyu namo tutingimona na njira ingi tiga o tumonire uhoro-ini wa kirira kia Ngai wake uguo Danieli athurirwo kirira-ini kana athurirwo gatagati-ini ka andu marahoya Ngai iriku Danieli athurirwo gatagati-ini ka andu metikitie Ngai uriku tondu haha ni meruta tondu matire thiini wa Ngai ya Danieli o me thiini wa Ngai yao kando Ngai eiaga Ngai uraganaga Ngai eitaga thakame Ngai ehenanagia Ngai ekaga maundu ma urathoni na gukioneka tondu Danieli ndekuonekana maundu-ini ma urathoni ndekuonekana na kamene ndekuonekana na ndinda ndekuonekana na Atieno anga Otieno ndekuonekana na Wanjiku ndekuonekana tondu kuu guothe ni ekwaga o makiuga uyu no anyitukiirio kirira-ini kia Ngai wake tondu ni maretha uria mekweheria anointing thiini wa bururi-ini uyu ni maretha uria mekweheria anointing no uria mwekeheria kiugo kia Ngai gatagati-ini kao nigetha mahote kwihia na kwagana biu ni maretha uria mangenina kigongona kia Ngai mutura muoyo na nikio maracaria Danieli uguo na ni maruta uira moiga ndari kundu kungi angionekana no onekanire kirira-ini mwathani arogocwo kirira-ini kia Ngai wake tondu ni kwamenyekanaga ndario ni amenyaga thiini wake ni hoyaga mihianano nari no tonga munene muno uria endaga urangirwo ni mundu ugwitwo Danieli oguo noguo thiini wetari na noguo thamaki mahana na noguo maikarite ni marenda gutamba na kanitha na wandu aya mena taito cia mabishofu na mapasta makerigwo na makenyarara na makehuthia muno tigai kwihuthia andu a Ngai rugamai na mugie na hinya mwathani arogocwo muno Ngai torogocwo na mwike wega na gwiciria ni mwanyitari na ni muratwarana na nie wega ni ndona mundu gwitwo Masekim ni ndona mundu gwitwo Decimal Point glory and honor to God
ucio ni my niece. Ngai akurathime muno Siko, na ungeithirie Ngasa muno, na ungeithirie Marigi muno na Kibali, umere ni guka wa Pisa. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha. Ati nao andu acio magicoka makiuga atiri maundu ma gucuka Danieli uyu namo tutingimona na njira ingi tigo tumonire uhoro-ini wake mwathani erogocwo wakirira kia Ngai wake. Ngai amurathime na mwike wega. Nitukuingira thiini wa kamuraini ga gatandatu no tutigutaura ni tondu wa time, tukaria uhoro ucio rucio. Ngai witu ni atuteithĩtie na agatwika maundu mega, na ndiramwirire ni kurabatara mahoya thiini wa bururi-ini uyu wa Kenya. Maundu maria mahithanĩtio Ngai amoimbũranie muthenya barigici thiini wa ritwa ria Jesu, na Ngai witu atuhotanire na aturuwirire, na kanitha irugame ta kanitha, ateti marugame ta ateti. Bwana asifiwe. Andu a Ngai murugame ta andu a Ngai, magavana marugame ta magavana, pastor arugame ta pastor, na ndugetigire. Ona wakorwo wi muhutu ndwikua ni ng'aragu mundu na moro ithe witu, to nginya uinamirire andu aya 120 wi Danieli ati nigetha urie no nyue. It is not a must. Kamuraini ga gatandatu nigetha ndikie ni ndiinukire ngerire gakima ngekomere, tondu ucio atongoria acio magikiungana hari muthamaki mena ngui nene, me hamwe na anene acio a bururi makimwira uu, tathikiriria njuku na ni athuri, atiriri we muthamaki witu Dario urotura tene na tene. Uguo niguo muthamaki ambaga kwambarario, atiriri we muthamaki witu, kundu guothe andu maroiga nowe, bururi mugima andu marakuinamira gukuinamirira. Haha niguo Danieli muthamaki witu urotura tene na tene, na guku muhuro ri kwa ground mambo ni tofauti. Twehitha guoko-ini gwaku ni tondu ni uri tha na ni uri hinya, muthamaki wa thamaki. Bururi uyu witu wi moko-ini maku, nduri moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame. Rugamia kigongona giaku nigetha ukiruwirire na ukihotanire, na tondu ni uri hinya Ngai kigongona kia matu-ini nitwarega na nitutuite matuo mega na marumu makwaga kuinamirira mihianano. Tugutungata Ngai mutura muoyo, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, Ngai utamakagio ni indo cia thi no tonga wa thi, tondu nio indo ciothe no ciake. Ritwa riaku rirotugira we munene wa nene, ritwa riaku rirotugira we Ngai muiguatha, we Ngai mutugi. Tweiga moko-ini maku tugikwira ni thengiu ni tondu wa maundu mothe, no ni tukoretwo na ruo rwi thiini muno iguru ria bururi uyu. Tugikwira uririkane na uhotanire ni tondu ni uri tha. Ririkana athuri na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge, ririkana atumia ndigwa na ciana cia ngoriai ona athuri a ndigwa aria mari thiini wa bururi-ini uyu mwathani. Ririkana aruti wira wa moko mao, ririkana aruti wira wa biashara mwathani, aria Ngai kigongona kiama matengerete nginya makahuma. Ririkana andu aku aria ndike ni tondu mawira ni mathirire na biashara ni ciarugamire, no Ngai tondu wi Ngai ukanigetha wigocithie na wionanie, ukanigetha utungata waku ugacire na kigongona giaku giteithio muhuro wa riua. Ritwa riaku rirotugira we Ngai wa Danieli. Ethwo irabu-ini ndonekire, ethwo mawaganu-ini ndonekire, no ethwo kirira-ini kia Ngai wake ni ekuonekana. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ndahitha athuri aya na atumia aya na anake na iritu na ciana cia ngenge na thakame ya Jesu Kristo. Ngai wakwa mwathani wakwa ngideclare na ngiuga andu aya ni ahotanire, na me thiini wa kigongona-ini giaku, me thiini wa utungata-ini waku, marithia riwe no meke maundu manene. Ndeiga moko-ini maku Ngai ngikwira ni thengiu, huthira ta kindu giaku kia wira, na uhe ugitiri uria umanaga na kuriwe. He hinya wa utorania wira-ini uyu ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa wihokeku waku. Ngai wakwa mwathani wakwa ndeiga moko-ini maku, nie hamwe na nyumba yakwa, nie hamwe na mutumia wakwa Reverend Rachel wa Ngai, twetie ugitiri mwega uria umanaga na kuriwe, na ciothe cia uhoro wa ma iria ingikorwo igitwethera undu mwega na undu mwagiriru wa gutunyita,
tuharaganĩtie cikaro ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ngaregana na mĩbango yothe ĩrabangwo na mĩcemanio yothe ĩracemanio ĩtagĩrĩire na ĩtaragũtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa kũhotana umanaga na kũrĩ we, na ũratwĩrire thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 16 kamũra-inĩ ga 9 atĩ nĩ kururia ũrũria maitho maku ũgĩetha andũ arĩa ũgũteithia. Tũteithie Mwathani na ũtũhotanĩre twĩ kĩgongona kĩa mahoya ma hwa-ini, na twĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church tũteithie na ũtũhotanĩre, twĩ kĩgongona gĩa Theophilus TV tũteithie na ũtũhotanĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, athuri aya me moko-inĩ maku, atumia aya me moko-inĩ maku, anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge me moko-inĩ maku. Ciana igũkũrĩra kũ Jehova ndũigue tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ririkana ũtorania waku ũrĩa ũratoranĩirie mũtharaba-inĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. Good night. Ino ni Theophilus.